Baba itu. Wi mwega. Mwega. Ni undu wa andu acio mararia maundu matari na njira ri. Ndendo rute ngari ino yakwa kahora. Ndu ngai ni ari hinya. Ani ni njuye kumagia mutino wa fara. Ni dawa irio ranyoga irare na hinya ndimuiga kuhota. No ni twaritie na ni njuye wi mugima na wi mwega. Riu ndenda riri. Wire mafans yaku wi sawa. Yede sawa mafans makwa. Aha. Na hari hatigarire ire ngai no eku. Ya gudho de kajira. Eh? Dare thina wa matu. Ini. Sawa, gwa da urutire ngari ina yako. Ini. Musok. Teramo. Ini usio niwe Dennis Mutara na nyundu wa mafans yake umuthi ni MC Habire uria togoraga ya Yuthi Murang'a County tukite kumucerera na minister wa Herodi County ya Murang'a na ni twa confirm Mutara esawa na nyundu wacio marathia makiaragia maundu matari na njira turendo kumatumira na tumere ni uru muno riria mundu agia na mutino ugatika advantage kana ukambiriria kwaria ndeto njuru ciake ni twi mutarani agucoka na agucoka na mururu mongi ni atwira ni atungite nyimbo nyingi koguo ithu ni twekera wira ati mutare sawa na hari hatigarireire to tugutumitwo ni gava na mwangi wa iria ni twiguithania ati ni tugukorwo tukiona gava na hamwe na mutara na nigetha eko check up cia muico nigetha kuma next week acokererie wira wake koguo ucio ni mutara niwe wanyumiriria ngari guku kwao yake ni yagiire mutino no ni tura hope ni gucoka na kwa hinya wa ngai ni tuona viu viu ati yesawa ini no ke mahutiria turi ahutagia tuigana na twaku kanini kani tigana na ndu ando ni arito tigana na ndu tigana na ndu tigana na ndu Asante. Wazi.